Kumana na kuongerereka kwa mitino ya barabara makiria mwaka muhituku, ruhonge rwa NTSA ni rwathundurire mathomo meru ma guthomithia utereba ari ta njira ya kunyihia mitino barabara-ini iria yumanaga na utwarithia moru wa ngari. No ona kuhana uguo, ene mathukuru ma utereba ni mamenereirie ruhonge rwa NTSA ni kwagarara watho wa igoti wigie kurugamia mutaratara umwe wa guthomithia matereba kuria moigite ona andu aria marikite mathomo mao kuma mweri wa 6 mwaka muhituku matire maheo maro ma kumetikiria gutwarithia ngari. Since tufanye hiyo nini exam that in October until today license ijapatikana. Oho mathukuru maya ni moritie NTSA kunina ndũgamano ici kuona ni ihotometie mikire ya maundu makiria kurumirira mawatho maria magathikite megie utereba. There is a tug of war between Traffic Department of Kenya Police and the NTSA. They are trying to show the who is mightier than the other. Kuaga kurugamia mutaratara uyu mweru ni gucungiriria aria mari mathomo-ini kugiika amu aingi ao mathomaga niguo methe mawira ma utereba indi matie na maratathi ma kumetikiria gutwarithia ngari. Shida ni license original ndio wanafunzi hawajashika. Thukuru ici cia utereba ni biacara cia andu na riu marorete kwaga arutwo amu arutwo aingi aria marikite makoretwo makimenereria thukuru ici makiuga ni iramahenia. Arutwo acio matie mona license koguo moka kuria mahinda maingi na manjuragia kari ki giathire na mbere na nginyanagia riu ona gutirio no mori uragia na license. Wanafunzi wetu wasipopata driving license unajua wanatulalamikia kwa sababu wao wanajua sisi ndio tuliwaenroll na sisi ndio tuko na jukumu la kuwapatia driving license. Kuringana na NTSA, thukuru iria ciothe itahimbiirie mutaratara uyu mweru wa kugata marua ma mathukuru mao arutwo matirikaga kigeranio kana kwamukira marua ma gutwarithia ngari. Tumesha comply na tunaendelea vizuri vile tulikuwa tunaendelea kitambo. Isipokuwa tu shida ni license original ndio wanafunzi hawajashika. Arutwo aito matire meka igeranio tande na arutwo fote arutwo acio matire meka igeranio kuma January nginya thaa ici. Ene mathukuru ni moigite ati NTSA yaga kurugamia mutaratara uyu ni mekururungana kuonania marakara mao. We are going to mobilize our students from all over the country, countrywide, and we are going to march to NTSA office in Nairobi headquarters to seek clarification. Kuri mathukuru maria tucereire makiria ma andu 200 aria marikite kothi ya utereba matire maraheo marua mao ma utereba. Mathomo meru ma atwarithia a ngari ni meguteithiriria hari kunyihia mitino ya barabara iria ikoretwo ikiyumiria no arutwo mari na ihinda rito kuona ati mathomo maya meru mari na mawatho maingi makiringithania na ma hau tene. Handu-ini ha Kameme TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Wanjogu wa Wachira.